one and only Baby Top, aka Muso. Good morning, Kizangira. Auntie Muso, how are you today? Yes. Missy Auntie yako. Auntie Muso, do to we ira gekodoga. Nishia nati we. Oh, nishina sia go go. Nishia nashia mwalimu plus up. Sia mwalimu plus. Good morning. Sawa, Baby Top, how are you today? I am very well. The joy of the Lord is my strength. Yes, even me. Yes. Even me. Atea. The joy of the Lord is your strength. Yes. Oh yes. Yes. The Lord. Yes. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wanyu ko yana atea. Wito ko sojo. Niraira wega. Ndaira wega. Niraigwa we mokenu tani. Na ndiwe niki. Mundu arekere mokenu. Atirire kare kikira thina mbere. Ni thayo. Ni thayo wa Ngai. Ni mihomo ya muoyo. Ungegeka ati otindi otukite na gutire kindu muranirie na mundu. Yes. Ore harerera ma stress make. Yes. Riu nengia eno ya free. Nego korobio tothie. Nyerere cire hada tha mugwanja. Ni muthikiria wakwa kuhana ate haria hothe waruma. Yes. Muthikiria ithua haha. Muthikiria twakunyita ogeni. Na twagucokeria ngatho. Ni wa guikara mitambo-ini riku. Muno. Ine rakameme kwa mwingi. Mitambo ni maingi. Yes. Mitambo ihano. Githeri. Mitambo ngitarwo ri. Yes. Taru weheretie Paraguay. Ukeheria Colombia, Yokohama. Ukeheria nege Ukraine. Na Russia. Ukeheria mitambo orakora atigo na mitambo ingita magana matatu na kindu. Weheretie. Oh yes. No muthikiria acagura oke haha. Nere kwanza raria ruthiomi ruito twendete. Bagikuyu na mumbi. Muthikiriria ucio ucoke wecirie ati we ungiakwa mucokeria ngatho uyu mwena uriku we. Tongorirwo hihi ri ndina dada mbogo mutwe vigio Karadino mutwe yako mucokeria ngatho muthikiriria ucio tumeta tutuike number 1. Yes. Wewe ni number moja. Atare kwiyugithia. No nginya tumucokeria ngatho. Moja. Nikio tukwira Ngai agagwika wega o mundu na ihinda riake. Yes. Otherwise niende sawa? Kuria Ngoma tupu tuko salama sabe kabisa. Ona ni day fresh. Githogosho, how are you? That safe place. Githogoro tuyoni. Athikiria mwena ucio rwoko kimeraga hi. Oh yes. Ginya marafiki zako marage tuhingiririe twe bara. Marafiki marafiki zako. Mathicio ciothe ginya mundu gwitwa Triple S akaka. Acio the Kiambu diothe ni etikirire. No kameme tunashukuru Mungu. Leo nagwa barabara ici ingi ginya gucoka na kuria Kagundo Express. Na faraithite o Kagundo Express. Gucoka uguo Kathiani Base Travelers. Gucoka uguo the ginya cia matu cia Garissa. Ginya re diaspora. Cia guku na kuria diaspora na kuria uguo. Na Garissa ni tugeithirio Steve Masharia. Akoragwo ku Equity Bank Garissa. Gwiko gwatata utugathi tuthiete. Family ure me maundu no yethira mugeithia. Na timuguri. Kuma tiga. Timuguri kuma tiga. Kenya kura na Kenya. Wothe angashme Japan. The muthikiri hari ari. Elizabeth me UK. Maish me kodo gweta wo Guangzhou. Age me kodo gweta go USA abake. Haya. Grace Shege me Texas. Athikiri igwa. Age me Boston. Age me Dubai. Generator me kodo gweta go Qatar me na kina Njugush. Yes. Othe ni twa mageithia re me Belgium ta Mumbikason. Na meka meme ine. Ako mwako one gotuku muno. Njoroge ngari ekure America kodo gwetagwo hau uguo acoka. Handu acoka uri uikoroke straight. Uikoroke na left. Uikoroke na left. Uthio straight. Age me kodo gwetagwo Australia. Wothe. Ni twa macokeria ngatho. Otherwise konyu kukwaje? Gwito twe sawa. Na ngacokeria ndugwa gwito Ngoma tupu ngatho. Ni
gutugana gukunyita ugeni gicagi kiu kianyu no nake wanja hakiri nake hakiri ciake ni auta wira ikahituka igakira mwene broti tondu ni mamwiraga atiriri urona ati mburi ni ingira ku broti ni ukagua he mubuto wa ng'ani urorire na security kega no cianago no ku broti riu twauga atiriri andu maraciria atiriri kaĩ gũtagĩkorwo na Osimani ngenda kũrete mecirĩtie ũguo mũkorwo na Osimani wanja hakiri nake rĩ arora mbeca iria irĩhagwo rĩ akona no aremwo nĩ kũrĩha Osimani no nĩ egũbanga CCTV ona nĩ kũiywo yakuona yahota kũiywo arona atiriri haramera nĩ ngũmwandĩkĩra Osimani no mũndũ ongera ciringi 50 njaga oyo on security nĩ njaga it's worth it wanja hakiri rĩ era andũ maruta 50 rĩ andũ maranjia kũrega marauga mekũruta kĩba ya Osimani mekũruta kĩbaũ mũtikegore ngui na niĩ mwenyere o nyororo gĩtingĩ-inĩ kĩa broti ona ngui is a good idea eni rĩu wanja rauga atiriri nĩ kĩba mwaruta niĩ ti nĩ wanja hakiri na mũikaraga gwakwa nĩ ngũtwarana na inyuĩ nĩ marauta kĩbaũ na marama matingĩruta mbeca ingĩ no mĩe kĩbaũ ona kũrĩa ndũĩ nĩ mũico wa mweri nĩguo rauta kĩbaũ nĩ mũico wa mweri nĩ mũico atĩ nĩguo rauta kĩbaũ aya wanja rauga niĩ njĩtagwo wanja hakiri na nĩtũkĩrana na inyuĩ niĩ thikũ igĩrĩ ithatũ rĩ ndaikia ritho rĩ ngona hena Osimani no amwĩra halo ndararia Osimani ũyũ rĩ kana nĩ mathaa ici ikoragwo ing'athĩtie nĩ Osimani mũthũngũ muthungu akitoka na gakofi uguo anyitete aikara na thimbo na ndararekia karendami akirite uguo gatamburuka uguo tamburuka uguo ngamwira hai ndararia Osimani ni ndironire akirehwo na nduthi aikarire koguo ni uronire agicuka anyitete ndona Osimani ni uronire agicuka ndona ni akinya ri nie ndaingira ndona ni akinya ndatindanira nake ndaingira ndacoka ndirauma akorwo ni citagwo atia John iria ciana kũrĩa kĩrĩa majoni mau ndamũgeithia na gĩthũngũ how are you my brother brother security man ndanaria ndoni tenyenya ũguo hanini ũrathi wĩra rũcinĩ rĩu twagĩũkĩra rĩu ndakiuga rĩu haha egũthiĩ atĩ rũcinĩ tuokĩra twaikia ritho rĩ wanja hakiri rĩ nĩ ariganirwo nĩ kuoya Osimani na nduthi nĩguo amũtware aikarĩte handũ harĩkũ arĩire akiurĩrwo ndorehera haraigirwo rĩu nĩ kũmũkuhĩrĩria tũigua ndarahihia ngoro ndĩrahũra rĩu tinie nĩkũrona na marandambũra mũno nĩ mwana nĩ ngoro ndĩciamani kũrĩa thũgũnũ koguo haha rĩ nĩ marenda kũbandisha gĩturwa nĩ maũndũ macio nĩ ũmoĩ na nĩ njũĩ harĩ mũndũ mũthomu ndamwĩra haha rĩ hatirĩ Osimani reke tũmenye nĩkĩ gĩkĩ ndoya karũthĩ gĩkĩ ndaruta gakobia ũguo ndakaruta ona ndaramenya nĩ karutwo manjĩra atĩrĩrĩ ringa rũhĩ ni very fast oigua kana nĩ muoyo nĩ mũndũ wĩna nyama yes ndau manjĩra ringa rũhĩ ũguo gĩthiĩ kũmũringa rũhĩ ũguo kabondo ka ngathĩti one mamũceke nĩ mamenyeru kana ningĩ gũtigatuĩke ũrarehire mũhahĩ wa gĩcagi gũkũ tuĩka mũthuri ũcio rĩ akona umama ũgakinya kidogo no njĩro ndĩ na umama atakwĩra ũkona umama oya ngathĩti ndahuria nyamũ aya mbere rathiĩ ndĩ wega ta wega mohoro marĩa mekuo Ngoma Tupu Express gĩũka haha mbere ũka nũmĩrĩra ũka nĩngagũtua mũtegi andũ nyita mũraũ waku na ndũgacoka thutha-inĩ wandĩkĩtwo weather tune nyimbo ndĩngĩnjũĩ ndona handĩkĩtwo mĩarũ nĩ rwĩmbo ndanjia kũrũina na ndũgacoke thutha Dr. William kwĩra Kalonzo ũka nũmĩrĩra Dr. William
woni wake ni arara Kalonzo ageciria ria keri eciria keri aume kore ari agabukirwo aume kore ari oke na guku ni akumutua mutegi andu riu no maragucania uguo no maragucania tona amuririkania atiriri we Kalonzo we kuria na wina stress ukana gukunomera oka neka gutua muteri andu kwa mura waku na ndugacoke thutha twarane ni arume ira thutha hiyo kana ha thutha torore guikaire andikitwo wega ta wega oka ututeithie ututeithie ngimaicire jawaru na macembe cigacoka ciaria cigakua please tondu we niwongihotana nacio no mwaine uka ututeithie andu a Nyandarua guthaitha kimemia baramwira ndia oka ututeithie ngemaicire jawaru cikaria na igakua we niwongihotana nacio ocio andu a Nyandarua mena thina tondu ngimaici ni menda gavana wao amenyaga kundira na nyamu iriku ici tondu irakora gacembe mugunda atanamira cikahuria na ari matokiona kaundu kamwe ni aguteithia andu a Nyandarua na ari for once cikahuria mwena igwema ni ngima na itikura turia tobiri cikaria wega cigetana ugicoka gwiciria mohoro wa Nyandarua tondu kuu ni kuo mucii oroboro sati nayo ni hienire uria icio ne nguo na itigirwo ona maracoka o Nyandarua ikuruka haria stroke 18 cap 4 makaiga atia oka ututeithie iria rito nirekoma etha ndo utahia mai ko ugeri haria Karau etha ndo uthie haria Karau swimming pool ira tondu huthagirwo Utamai utware kore Oroborosat utukore umenyerete nguo itigakue kwa ciendaga utuku ciendaga utuku athie gatagati uria kuhota andu a Nyandarua tiga ikugia munene utukore gwa guthia wega oingira gatagati hiyo kahara gatagati na ihenya mehia maku matunihite tagakarako na ti ate ni ugutheraga watira wona wahera no nginya tucire koguo kuhiriria na haha mwanake twarie igiri twena kana ni ukua ho IBC kwira Moses Kuria ramuria tena ni arahonokire ni arahonokire sawa we no IBC ona honokete ri echepukate araigate mehia maku matunihite tagakarako no nginya tuthi na mbere na Shira brother brother no nginya tuthi na mbere Shira brother tona ka ona ngone gucenjia ndugucenjia na ihenya ona wahonoka ithie tutire cua kana wi muhonoku biu matwarane no mutha thina mbere na kuhera agagithie wega tuthiete wega muno wega ta wega ngiro ni uria ni ota mucokire mukiuranwo ukiona hatiri undu aroka ewethe mundu wina handabu Jonte wa Moses Kuria nderefari ndera wa Moses Kuria pilot ri ni ndaigua agikoinira gaka na bwendo wa mariro ndie ndas mucokira anga wa murori ukiona haha hatiri wira haha ni gute ukiga ndo acha kire kiuga ndi arathie ruraya Mheshimiwa atagithiete ruraya Moses Jonte agikona athi ruraya na hindi akuria na athi ruraya ri igaga atiriri ndi aria visa etagwo atia green card na hindi yo ri riu akaiga na mishara ya parliament na ihago riu wa personal riu ngikaria mundu nginya mathaa mari inuka ni akuongagirira haya yari arawansi ndigu agicoka agikura nari green card ai ni ngeigua mundu ucio tutihotana tondu we ndu ndabatana guthina ku aca agithie ku ningi ndu ndu amenyaga ni ndamenyaga ngaga gukwira ndacokire ukira thuthi ndona ndu mwane mware manu ni ari atumia eri
mwenda wakwa mariro Rauwe no kororire endaga riri endaga mubangaize acoke akurekie bara No we ndarutite kandi wega no kuinainaga no kuinainaga ndaugaga uria ni naku atena ndarutite kandi wega jonte mundu ni aragio ngoni rahikania mandere othe so nimio mandele wote aria makuaga tongoria cio aria angi aria mamaikaragia na aria mamacambagia ti othe macambagia heshimiwa aria marakua ti othe ni taru hendre fongo igua thiete uguo thiete uguo riu mundu uria akuite ri erurukwo na no kwerurukwo agathie riu weekend agathie hau kambe riu ndereba agathie akaiga atia gitonge gakwa kiratahikire ngari tono tigu arekire no na ari gugica guoko kuria gukuheaga kiria ri tukana kurume tukana rume guoko kuria gukuheaga irio koguo ngo Jonte ni weka uguo ugie mutwe tutiraiga Jonte toiga mundu ungi taiga matereba amwe na amwe gutiagaga mena kanyama ukona mundu ucio ri ona heka mistake gekiru na iria ya kuimbiriria gacambia na tigua hari ucio ri ucio munene ucio akwa ri no amenya acungire acungari twari ari acunga na ningumwiraga athie kuria boco utiga kumacambia itonga citu jogwa